Mbere ya mũcirithania Abigail Mshila, wakiri wa Amin Dedi nĩwe Rose Muthike nĩ atemanirie ihoya rĩa kweheria cira ũcio igoti-inĩ. Ateti aya erĩ ona magĩtwaranaga igoti-inĩ makoretwo rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza, Dedi arĩ na kĩama kĩa UDA nake Kĩũnjũri arĩ mũtongoria wa TSP. I can confirm that we received instructions to file the application to have the petition withdrawn, and that application has been filed this morning. It has been placed before the judge and directions have been given on how the application will be heard. Dedi aya gũkorwo arathĩrĩirwo nĩ ũtongoria wa mwaho wa Kenya Kwanza kweheria cira ũcio igoti-inĩ tondũ nĩ ciana cia nyina ũmwe irarũa. Wakiri wa Dedi nĩ orĩtie igoti rĩmũhe thikũ 5 amenyithie mũmbunge Kĩũnjũri hamwe na wakiri wake igũrũ rĩa kweherio gwa cira ũcio. Kũringana na ũrĩa mũnene witũ atwĩra nĩ atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩkĩtie kwaria na gĩkeyaria na gĩkauga nĩ wega tweherie cira na nĩgetha maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere oro wega. Ũguo ũmũthĩ tuoka gũtangatha atĩ cira ũrĩa tũrahandĩte thĩinĩ wa Laikipia East wa gũtetia gĩthurano kĩa mũmbunge kĩa Laikipia East, nĩ tuoka nĩ twera igoti nĩ tũrenda kweheria, na rĩu process ya kweheria nĩyo yambĩrĩria. Mũcirithania Abigail augĩte tarĩki 6 mweri wa Dithemba nĩrĩo agathikĩrĩria mĩena yerĩ cira-inĩ ũcio na gũtua itua igũrũ rĩa ũrĩa mĩena yerĩ ĩkũrũgamĩrĩra thogora cira-inĩ ũcio. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩa mweri wa kanana, Mwangi Kĩũnjũri wa TSP ahotanire na kura 30,057, nake Dedi agĩthurwo nĩ andũ 28,021.